Nĩ aikari a itura ria Mbogo-inĩ Kairũngũ ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga maiyũrĩtwo nĩ matũkũya matabania mũrũrũngano wa gũtetia wagi wa thitima itũra-inĩ rĩrĩ kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 3. Kũringana na aikari aya, mahũthagĩra thitima ici mĩciĩ-inĩ yao, no kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power ĩgĩcoka kũrenga thitima ici gũkĩrĩkana gũtirĩ na ũiganu wa transformers. Na thĩna ũtũ naguo mũno one thing insecurity ng'ombe citũ na mbũri na harĩa tũtigarĩtie tũrona njĩra nguhĩrĩ kũngĩaga gũkorwo tũkĩheo ũteithio, ona ciana citũ na njĩra nginya atumia ona mo nĩmegwĩka atĩa, nĩmekũiywo. Koguo ta rĩu arũme ndĩna riboti ya arũme igana kaũndũ matiarara mĩciĩ, mathiĩ mĩciĩ marara marigũ-inĩ, mũndũ athiĩ kũrara marigũ-inĩ akĩndio cia mũtumia wake akanegena tondũ rĩrĩ aramũria uma kũ, na uma kũmenyera ndũĩ indo ciake, koguo tĩ marakaru. Aikari aya makĩambĩrĩria gũtangĩka magĩthiũrũrũka wabici-inĩ ciothe gwetha ũteithio, magĩthiĩ gwĩ Kenya Power, no makĩrwo wabici ya mũmbunge wao ĩheane kĩgĩna kuma kũrĩ NG-CDF nĩguo metherwo transformer 2. Na twatũrĩte mĩaka 6 tuonaga thitima, tũgĩcoka kũrengerwo, rĩrĩa twarengeirwo tũikarĩte ĩngĩ 3, 3 twakinyithia ithuĩ thitima tũtiraciona. Rĩu nĩkĩo twauga ithuĩ tũmũbate nĩgetha tũrie nĩkĩĩ gĩtũmĩte ithuĩ tũkorwo thitima tũtirĩ. Thitima nĩciokire igĩtinwo nĩ andũ ma Kenya Power, na kuma hĩndĩ ĩyo ciatinirio rĩ nĩ ta mĩaka 6 njinga yokire hagĩtũhenia atĩ nĩ tũgũcokerwo thitima, na kuma hĩndĩ ĩyo tũtirĩ twathocokerwo thitima. Alafu atũhenia rĩ agĩtwĩra mkutano, tukuje mkutano atatuwekea boilu akatundanganya. Kambuni ya ũtambia wa thitima matũra-inĩ ya REREC ĩkĩheana gĩcunjĩ gĩa kĩgĩna gĩkĩ, no NG-CDF ya ndia ndĩigana gũthikĩria aikari aya. Na tukiaria na officials a CDF office na twaria namo magĩtĩkĩra magĩtũma nginya kwa REREC, na matũma kwa REREC quotation iyo yari ya 12 point something million, CDF igĩtĩkĩra kũruta 6 point something na REREC nayo ikiuga ĩkũruta icio ingĩ. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo o twathiĩ obici kwa CDF tukoretwo tutekũheo the right cooperation, na nĩtukoretwo tũgĩthiĩ kũu makĩria maita 3 4, o twathiĩ tukaheo ndeto, na rĩu tuthiĩte kũnina mĩaka 3. Gĩkĩ nĩ Christmas gĩa 3 tutarĩ thitima. Kwaga gwa thitima ici gũcũngire gũkua ũgitĩri itũra-inĩ rĩrĩ, na aikari aya matingĩhota kũrĩithia mahiũ mao. Na kuma twanjĩrĩria kũenio nĩtũkoretwo tũkĩnyarirwo nĩ maũndũ maingĩ mũno. Ũtukũ ũgokĩra ũgakora ng'ombe gũtirĩ, ũgĩũkĩra nginya nĩ ũtuĩrĩirwo nyũmba kamũtu gakuo, tũbebe twakuo, nginya ngũkũ we ndũkĩndũ. Gũgĩthiĩ gũkĩa ũgokĩra ũgakora nginya uniform ya ciana ndũrĩ nĩrĩthire, nĩ ũndũ ciana iratuĩka iraikara nduma-inĩ o ta ithuĩ tũkenya ĩrĩkũ. Aikari aya nĩ mokĩrĩire atongoria ao nĩ kwa gũthikĩria kĩrĩro kĩao, makiuga wabici-inĩ ciothe nĩ mahingĩirwo matũ, ĩrĩ no transformer 2 marabatara, rĩu makiuga megũcanga mbeca megũrĩre. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra rĩa Mbogo-inĩ Kairũngũ ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.